Nginya gũkũ taũni ya Nairobi. Nairobi taũni? Ĩĩ, ta rĩu kũrĩ o harĩa hakuhĩ harĩa Rue, kũrĩ ũrahandirwo hau. Mũtũ? Mũhianano. Eh. Wĩ ũrũgamĩte tarĩ ũruu wa mũndũ. Oh, tarĩ ũruu wa mũndũ. Ĩĩ, ũgĩthiĩ kũingĩra kũrĩa kwa reri haha. Nĩ ndahona. Hau. Ũcio ũrarũgamĩrĩra kĩ? Ũrarũgamĩrĩra maũndũ ma Chaitani, atĩ nĩ mũhandu bendera bũrũri. Marahanda tarĩ kĩga kĩa mũndũrũme? Ĩni. No mũthamaki akĩrĩtwo nĩ ahetwo rũtha rwa kũragana. Gũtirĩ mũndũ mũhe rũtha rwa kũragana. Eh. Aca. Okay, ũguo ti ũndũ mwega wekĩkire ona. Nĩ ũndũ mũru mũno thĩ na igũrũ. Tondũ thĩ na igũrũ nĩ cia Ngai. Na nĩwe ugaga. Nĩwe wĩkaga. Nĩguo. No rĩu mũndũ angĩruta eke. Na ndaroria Ngai. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ raiti ĩrĩkũ? Nĩ arathĩte. Akauga atĩa? Akauga rĩrĩa mũkona guoka andũ erũ gũkũ mahana twengere twa marigũ-inĩ, tũra tũrĩa tũkoragwo irigũ-inĩ, nĩ ũkoĩ? Ĩni. Gatune kana kerũ chwa ta mũthũngũ. Makauga andũ acio mangĩgoka mũtikanetĩkĩre mũingĩre nyũmba nao yanyu. Nairobi taũni ona kũrĩa hakuhĩ Kenyatta Hospital. Eh. Kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ, kũndũ guothe kana ona magoti-inĩ. Kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ nĩ kũhande? Ĩĩ. Nĩkĩ? Ĩĩ, nĩgetha andũ makue maigane arĩa marendwo. Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ warora ũguo kũrĩa ndĩ, ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno, mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens, na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩrarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week, ona ndũnanina thikũ inya ũrakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa taũni ya Kithioko na njĩra nene mũno. Ngakwĩra nĩ taũni njega, taũni ĩkũrĩte mũno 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 mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Kithioko, kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. So nĩ ngũkũria mũrata wakwa na wĩ hau wona video ĩno tiga gweterera. Mburoti ici cia Tayari citikaraga. Mũgũnda ũyũ ndĩnaguo haha thaa ici ũtinangĩirio mburoti cia 50 by 100 na ũhutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha. Kuma rami-inĩ haha rami-inĩ ũkũingĩra o kilomita ĩmwe na nuthu ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneighbor, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka, neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩhĩke na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he stage twĩtaga Gatito hau, o hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302 ũkinye wabici ya Tayari kũu. Bei nĩ ngiri igana rĩa 60, mburoti ya 50 by 100, ĩyo nĩ cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ na cigũka ngiri igana rĩa 80 including title deed. Uko karibu sana na mũharakishe citigathire. Ndũgetĩkĩre gũtigwo mũrata wakwa. Asanteni sana. Karibuni mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ gũkũ studio twĩ na Priest Karue na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ ngwĩciria maũndũ marĩa Priest ũkoragwo ũgĩtwĩra gũkũ nĩ ngenaga tondũ rĩngĩ nĩ njiguaga wagerera mwena-inĩ wa Bibilia, ũkagerera mwena wa ũgĩkũyũ gitũ ndũrora na ũrathi maũndũ ma bũrũri macio mothe. Rĩu ngagĩkena mũno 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 rĩrĩa ndacererwo nĩwe gũkũ tondũ nĩ ngoragwo na information nyingĩ mũno. So karibu sana, nĩ ngwenda ũgeithie eroreri tũcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Eroreri nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũthikĩrĩrie ũhoro kuma na mzee Karue nĩ tondũ atũmĩtwo nĩ Ngai oke amũrute ũkombo-inĩ. Nĩguo. Tondũ Ithuothe o hamwe nani tũkoragwo tũrĩ ũkombo-inĩ. Ona ũhoro nĩ gwethwo wethagwo. Na rĩu ndĩ kwa mũthuri ũmwe ũgwĩtwo Simon K. Nĩguo. Ndehete ũhoro kuo tondũ nĩyo studio ĩrĩa ĩkinyagia ũhoro kũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo. Na rĩu nĩ ndakena mbere twambe tũgeithanie. Nĩguo. Tũcoke tuoe moko na igũrũ. Twĩre Ngai akorwo arĩ mbere itũ. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa tũkũheana ũkorwo umanĩte na igũrũ. Na tũngĩkorwo tũkĩhenia andũ arĩa marĩ bũrũri ũyũ, Ngai ona ndakareke tũrare thĩ ĩno. Ũguo ũhoro mũthikĩrĩrie na mũrie ciũria tũkenanĩre. Nĩguo. One. Wanjĩra twĩ ũkombo-inĩ. Tũrĩ ũkombo-inĩ. Bũrũri ũyũ. Nĩguo. Na nĩ ũkoretwo ũkiuga ũguo mũno. Nĩ ngoretwo ngiuga tondũ ũkombo-inĩ ũrĩa tũrĩ. Ke njuge. No Ngai ũũrekereirie. Tondũ ũhoro wothe ũkoragwo igũrũ rĩa Ngai. Nginya wa Shaitani. Nĩguo. Akoragwo akĩrĩithio nĩ Ngai. Na akĩheo mawatho nĩ Ngai. Na rĩu tũtingĩkĩgwatia tuge tũtiũĩ. Maũndũ mothe nĩ tũĩ. Tondũ nginya ũhoro wa Shaitani nĩ tũĩ. Mawĩra marĩa arutaga. Nĩguo. Ũhoro wa Ngai naguo nĩ tũĩ ũrĩa ekaga. Na ũrĩa augĩte gwĩkagwo. Nĩguo. Ũguo gũtirĩ ũndũ tũngĩgwatia tuge tũtiũĩ. One. Maũndũ mothe nĩ tũĩ. Nĩ tũĩ, nĩ atũmenyithĩtie maũndũ merĩ. Kũmenya wega na ũru. Nĩguo, nĩ atũhete ũhoti ũcio. Nĩ atũhete ũhoti ũcio, tũtihana nyamũ cia gĩthaka. Nĩguo. Nyamũ cia gĩthaka kũrĩ ũrĩa ibangĩirwo nĩwe. Nĩguo. Na ithuĩ tũrĩ andũ tũtihana nyamũ icio cia gĩthaka. No mũhaka tũigue kĩrĩra kĩa Ngai. Nĩguo. Mbere kĩa Bible ĩno. Ĩno nĩ ĩkuĩte ũhoro wothe. Nĩguo. No andũ mamĩthomaga kana mamĩoyaga ta ngathĩti. Iria icabagwo o ũmũthĩ, rũciũ ndĩrĩ wĩra ĩkaruta. Nĩguo. Igathira. No ĩno ti ũguo. Nĩguo. Ĩno ĩrĩ na kiugo gĩa gũtũũra tene na tene. Ĩni. Wow, thank you mũno. Na nĩ he maũndũ ndĩreroragĩra TV-inĩ. We hĩndĩ ya maandamano nĩ watongoretie Gen Z. Nĩ ndamĩrire yumĩre ĩtie haki yao. Nĩguo. Ĩni. He maũndũ ndĩreroragĩra. Ndĩrona ũrĩa nĩ documentary ĩrarĩ ho. Ũrĩa maũndũ macio mahanaga, ũrĩa ciana cioragirwo, very innocent. Tondũ mathiĩte o kũ demonstrate. Na ona andũ arĩa mamoragaga. Na ũgathikĩrĩria kũrĩa atongoria amwe marauga atĩrĩrĩ. Matirona ũndũ ũcio tarĩ ũndũ mũnene. Amwe makauga andũ makuaga o mũthenya. Maũndũ ta macio wamarora rĩ, na mbeũ itũ njĩthĩ rĩ, mbeũ itũ njĩthĩ nĩ ũrona ta ĩna kĩhoto. Ĩna kĩhoto. Na gĩtiĩtagwo kĩhoto. Gĩtagwo atĩa? Wĩtagwo ũhoro wa ma. Kĩhoto nĩ kĩa Shaitani. Na nĩkĩo kĩarutire wĩra mũthenya ũcio wa Gen Z. To kĩhoto, yani maitũ nĩ ta rĩu tũcenjerio katiba. Katiba ndĩcenjagio. Tondũ arĩa mangĩcenjia maugaga nĩ igoti rĩatarũka. Rĩkĩrwo kĩraka. No ndĩgacenjio. Rĩu magĩtũraga marutaga wĩra nginya wa kũragana. To Gen Z iki. Nĩguo. Nĩ kũragĩtwo andũ aingĩ mũno bũrũri ũyũ. Twambĩrĩirie nginya Chakahora. Ĩyo nĩ kanitha. Twambĩrĩirie mbeca cianarehwo gũkũ ikĩtagwo pyramid. Cianarĩ andũ magakua aingĩ mũno itonga marũmanĩrĩire na mbia icio. Nĩguo. Na meciria maitũ matwĩraga kũrĩ thirikari. Na nĩ yagĩrĩire kũmenyerera maũndũ macio ma ũragani na kĩ gĩothe. Rĩu niĩ ndimĩonaga ĩkĩruta mawĩra macio ma ũrĩa andũ matakũragwo, ona ngauga nĩyo ĩrutaga wĩra ũcio. We nĩkĩ gĩatũmĩte, nĩkĩ gĩatũmĩte ũkorwo ũkiumĩra na Gen Z? Na nĩ ũrakĩoneka ũkĩrĩ na tũmĩaka. Niĩ ndiumagĩra nĩ ũndũ wa Gen Z kana nĩ ũndũ wa thirikari ĩno kana nĩ ũndũ wa andũ. Nyumagĩra nĩ ũndũ wa Ngai andũma. Ngerwo thiĩ wĩke ona no thiĩ warie ona. Ta rĩu nĩ ndaririe ngiuga nĩ gũkuma haro. Na nĩ onekire tondũ Gen Z nĩ moragirwo hakuhĩ mirioni ng'ima. What do you mean? Niĩ nguga ũguo tondũ ti niĩ ndaraga mathabu macio. Tũtierirwo nĩ aigana makua. Ũguo niĩ nda suggestire nĩ ta mirioni ng'ima. Na nĩ ũhoro ũrĩ ũgwati mũno. Anake anini ta acio na matarĩ maraciara kũragwo. Nĩ kuonania bũrũri witũ kũrĩ andũ merutĩte maũhukie. Maigĩire andũ arĩa maigĩire makoya in future. Tondũ moraga Gen Z nĩ moragĩte nginya andũ angĩ aingĩ mũno. Rĩu gũkuonania bũrũri witũ ono to ũrĩ mũgũre. Nĩkĩ andũ maroragwo. Nĩguo. Tondũ ũngĩkĩgũra indo ona ng'ombe wende kũraga githĩ ti chauri yako. Maũndũ macio marekĩka kwĩna mũthamaki ũrerwo nĩ arathana. Na bũrũri ũyũ nĩ wa andũ atatũ. Nĩ wa njamba, gĩtonga na njamba. Njamba na mũthamaki na gĩtonga. Mũthĩni ndarĩ ho. Mũthĩni ndarĩ ho. Aigĩtwo kando nĩ andũ acio atatũ. Na no meroraga nda ciao. Mũthĩni matikoragwo na bata nake. Arĩagwo nĩ mathĩna nginya agakua. Agĩethaga kĩrĩa kũrĩa. One. Na kĩrĩa rĩ, we maũndũ macio mekĩkire we nĩ wa witness rĩ, nĩ wamonire na maitho maku? Ndamonire na maitho makwa. Na ngĩcoka ngĩruta wĩra wa gũ sanitize. Bũrũri ndũgathiĩ na mbere kũraganwo rĩngĩ. Ũguo we nĩ wonire andũ makĩũragwo? Andũ makĩũragwo ona ngathĩti nĩ yaugire no niĩ ndĩrathiũrũrũka kũu ngĩsanitizaga. Ngathĩti ya kĩrĩa ya Inoro. Inoro kana Inoro nĩ ĩrĩ ngathĩti? Kana Citizen. TV-inĩ. TV-inĩ. Nĩ monire wĩra ũrĩa ndarutire mũnene mũno. Wa gũ sanitize nginya magoti-inĩ gũtigacoke kũragwo majaji. Wa bunge gũtigacoke kũraganwo. Ona bũrũri Gen Z matikoragwo angĩ. Tondũ Gen Z ona matiũĩ moragĩirwo kĩ. Tondũ ona mũragani wa Gen Z ndionaga tarĩ na hakiri njiganu. Na tondũ bũrũri wĩna mũthamaki. Na mũthamaki ũcio no tuge nĩwe warekereirie ũhoro ũcio wa ũragani. Rĩu andũ arĩa moire ikinya rĩu rĩa gũtuĩka atĩ no orage mwana ta ũcio rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩmũkora? Nĩ bũrũri ndwaingĩrire kĩrumi na thahu na mũgiro. Nĩ ũndũ wa kũraga ciana? Nĩ ona thirikari ĩno twereme gwathĩka. Tondũ Ngai nĩ athũire mũiti wa thakame ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona kaba ũgaite ya mbũri. No mũthamaki akĩrĩtwo nĩ ahetwo rũtha rwa kũragana. Gũtirĩ mũndũ mũhe rũtha rwa kũragana. Aca. Okay, ũguo ti ũndũ mwega wekĩkire ona. Nĩ ũndũ mũũru mũno thĩ na igũrũ. Tondũ thĩ na igũrũ nĩ cia Ngai. Na nĩwe ugaga. Nĩwe wĩkaga. Nĩguo. No rĩu mũndũ angĩruta eke. Na ndaroria Ngai. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ raiti ĩrĩkũ? Gũtingĩkorwo kũrĩ raiti. Hapana. Rĩu thaa ici we ũngĩũrio rĩ, ũngiuga ta rĩu bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, ũngĩenda tũkorwo na mũthamaki rika rĩrĩ inini kana marika macio ma hau kabere? Niĩ ingĩenda gũkorwo na mũthamaki ũgwĩtĩkĩra kũheo kĩrĩra. Tondũ mũthamaki to ũmwe. Athamaki nĩ aingĩ Ngai aigĩte. Na arauga iheo ici aheanĩte mbuku-inĩ ĩno. Ũguo ona mũthamaki agĩathana nĩ agĩrĩire gũkorwo na gĩkundi kĩa andũ ahoi Ngai athuri akũrũ magetwo makaheana advice ya bũrũri. Nĩguo. Rĩu gũtirĩ mũthamaki ũthikagĩrĩria mũthĩni wĩna advice ĩngĩguna bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria. Nĩguo. Maroraga o arĩa tongu na arĩa mahoyaga macaitani. Magagĩthiĩ makaheo irĩra icio ũrĩa gũgwĩkwo na kĩ gĩothe. Magagĩka. Okay, okay, okay. Hĩndĩ hĩndĩ ta rĩu hĩndĩ yanyu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũiguaga hĩndĩ ya mũgo wa Kĩbirũ, no menye ithuĩ tũtiakĩrĩ kuo. Akĩratha morathi marĩa arathaga rĩ, nĩ arathĩte ũhoro wa hihi atongoria gũkũ bũrũri-inĩ ũguo ũrĩa kwarĩ Kenyatta ũguo? Nĩ arathĩte. Akauga atĩa? Akauga rĩrĩa mũkona guoka andũ erũ gũkũ mahana twengere twa marigũ-inĩ, tũra tũrĩa tũkoragwo irigũ-inĩ, nĩ ũkoĩ? Ĩni. Gatune kana kerũ chwa ta mũthũngũ. Makauga andũ acio mangĩgoka mũtikanetĩkĩre mũingĩre nyũmba nao yanyu. Nyũmba ũguo rĩu nĩ kũmaanisha atĩa? Yani tũtikanetĩkĩre maingĩre bũrũri witũ. O athũngũ rĩu? Athũngũ. Ehe. Nao nĩ marĩ na nĩ makoragwo na cia cia wa ngoma. Athũngũ? Ĩĩ. Tondũ nĩo makoragwo manyitĩrĩire ngoma. Rĩu nĩ wamenya nĩ monirio nĩ athũngũ acio, makĩrwo mwakinya kabũrũri kau ga Kenya mũtigaite mũndũ ona ũmwe thakame. Mũngĩkamaita, mũtigaikaranga kũu. Na noguo gwathire. Oh. Tondũ mokire makĩambĩrĩria gũita Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ ona Mũikamba thakame. No rĩu rĩ, ĩ morathi maya, ĩ mothamaki maya mangĩ, tondũ rĩu rĩ Kenyatta nĩ oka, he andũ maugaga atĩ ndiũ na ndaiguĩte akiuga atĩ nĩ kwarathĩtwo anga rũrĩrĩ fulani nĩruo rũrĩoyaga ũthamaki, anga kĩ maũndũ ta macio ũguo. Ndiraririkana wega ũrĩa ndaiguĩte hau. Reke ngũririkanie, andũ acio Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ na Mũikamba nĩo marehirwo bũrũri ũyũ nĩ Ngai. Na Mũgĩkũyũ nĩwe warĩ njamba ĩna hinya, nĩyo yatongoirie ita rĩu tondũ rĩarĩ ita rĩa Ngai. Mũmĩrũ agĩtigwo handũ hetagwo mĩciĩ mĩkũrũ Mĩrũ. Mũembu nake agĩũka handũ hetagwo Gachoka, Embu. Mũgĩkũyũ agĩikũrũka, nĩyo yarĩ njamba yarĩ na hinya ĩrĩa yatongoirie ita o mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, ĩkĩrũgamio ho nĩ Ngai. Ĩgĩcoka ĩkĩoywo igũrũ nĩ Ngai o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Kĩrĩnyaga, ĩkĩrũgamio ho. Ĩgĩkĩũrio ũhoro wa bũrũri ũyũ kana nĩ ũmaigaine. Nĩwe waugire maita matatũ bũrũri ũyũ nĩ ũkũigaine Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ ũyũ ũngĩ, Mũgĩkũyũ, bũrũri ũyũ nĩ ũkũigaine nginya harĩa ũraikia maitho ũkona nĩ ũĩ thĩ nĩ gũthiũrũrũka ĩthiũrũrũkaga. Rĩu arona thĩ ĩgĩũka ĩgathiũrũrũka ũguo, arona ituri ciothe, tondũ arona kũrĩa thĩ ĩrambĩrĩria gũthiũrũrũkĩra, akona kũrĩa ĩrathirĩra na kũrĩa ĩracokera. Ũguo gũtirĩ kĩndũ atonaga thĩinĩ wa thĩ arĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Kĩrĩnyaga. Ahanaga ta mũndũ mũikie mũbira-inĩ ũcio wa thĩ. Arĩ thĩinĩ nĩonaga kũrĩa thĩ yarora, kũrĩa ĩracoka ũguo. Arĩkia kuga maita matatũ thĩ ĩyo nĩ mũigaine. Akĩrwo nĩ mwana wakwa, nĩ ndakũrathimĩra thĩ ĩno nginya hau maitho maku marakinya. Na handũ hothe ũngĩgathiĩ wĩyambe ho, gũtirĩ mũndũ ũkahota gũgũikaikia. Nĩguo. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra Mũgĩkũyũ nginya kũrĩa kũrĩ mbara arĩ kũu. Nĩguo. Either akĩrũithia kana arĩ mũtongoria somehow ũguo, kana arĩ mũikari wa kũu. Na ta rĩu ona ingĩ kũrĩ meragwo marĩ Ethiopia, ona arĩa angĩ marĩ Uingereza, arĩa angĩ marĩ Amerika, arĩa angĩ marĩ Congo, arĩa angĩ marĩ Tanzania, ona kũrĩ angĩ marĩ Uganda. Agĩkũyũ Nĩguo. gũtirĩ handũ matarĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩguo. Kĩrĩa rĩ, thaa ici rĩ, kũringana na ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũrona ta magũkorwo magĩkĩka? Rĩu maũndũ marĩa makuhĩrĩirie nĩ ma mbara kana ũthamaki ũyũ ũharagane wothe, andũ mathĩnjane gũthĩnjana ta nyamũ cia gĩthaka. Nĩkĩ makĩũrania kĩ? Makĩũrania ũthamaki. Tondũ thamaki tiarĩ nĩ ũitĩte thakame ũkanungĩrĩra Ngai. Rĩu Ngai ndaraũigua. Aca. Okay. We no nĩ tũgũkĩhoya Ngai maũndũ mau matikeke atĩ. Rĩu no andũ na niĩ ona nĩ kũmathaitha ndĩmathaithaga mendĩkĩre tũcokerere Ngai. Nĩguo. Na ti ũyũ ũrarehirwo nĩ mũthũngũ, to kũrĩ ũrarehirwo nĩ mũthũngũ arĩ Jesu mwerũ. Nĩ mũndũ mũirũ nĩwe warathimĩirwo bũrũri ũyũ. Nĩguo. Tondũ Jesu nake arĩ mũndũ mũirũ, nĩ Mũyahudi. Na Mũyahudi Ayahudi akĩrĩ erũ. Ayahudi akĩrĩ erũ. Nĩ kũrĩ Black Jews. Ĩni makoragwo Isiraeli. Na metigĩrĩtwo nĩ ayerũ mũno. Okay. Tondũ morathi mao nĩ mahingaga. Ũranjĩrire gũkũ Kenya gwĩ kũndũ kũhandĩtwo magongona ma ngoma. Nĩ kũrĩ. Ta kũrĩa gwĩtagwo Juja. Juja nĩ ũranjĩrire. Kũrĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ nginya gũkũ taũni ya Nairobi. Nairobi taũni? Ta rĩu kũrĩ o harĩa hakuhĩ harĩa Rue kũrĩ ũrahandirwo hau. Mũtũ? Mũhianano. Wĩ ũrũgamĩte tarĩ ũruu wa mũndũ. Oh, tarĩ ũruu wa mũndũ. Ũgĩthiĩ kũingĩra kũrĩa kwa reri haha. Nĩ ndahona. Hau. Ũcio ũrarũgamĩrĩra kĩ? Ũrarũgamĩrĩra maũndũ ma Chaitani atĩ nĩ mũhandu bendera bũrũri. Marahanda tarĩ kĩga kĩa mũndũrũme? Ĩni. Nairobi. Tondũ ciĩga icio nĩcio ithiaga kũrutĩrwo ngoma magongona. Ciĩga? Ciĩga cia andũ. Nginya makĩria cia andũ anja. Gũtirĩ ũngoma ũngĩthiĩ na mbere hatarĩ ciĩga cia mũndũ anja. Ai. Na nĩkĩo ona ihinda rĩngĩ nĩ kũrarĩ ũragani ũcio mũingĩ mũno wa andũ anja. Ona ũngĩrora kũrĩa Chakahora nĩ orage aingĩ. Nĩ maroragwo mũno. Ona maratirakĩtunywo, matirakĩĩka atĩ mũno nĩ ma Nigeria. Aya maroka gũkũ makamahenia, makamahembia, makamoraga. Makamaruta ciĩga higo na andũ. Oh, cia andũ anja nĩcio cihũthĩkaga mũno? Ĩni. Mĩĩrĩ ĩyo yao nĩ ĩhũthĩkaga tondũ noho ngoma atonyeire. Ĩrĩrĩ. Nairobi nĩ kũ na kũ kũhandĩtwo magongona macio? Ke njuge nĩ kũndũ kũingĩ kwambĩrĩirie o haha rũĩ-inĩ rwa Thagana. Nĩ kũrĩ marahandĩtwo handũ karĩma-inĩ kau no nĩ karamomorire. Na nĩa marahanda? Mahandagwo nĩ tondũ ona Nyĩrĩ kũrĩ kũndũ kwa magongona marũga maikaragio nĩ makarathiga. Ma ngoma. Makĩenda kĩ? Makĩenda kũgarũra ũhoro wa Ngai. Okay, nĩ Nairobi taũni rĩ? Nĩ kũ na kũ kũhande? Nairobi taũni ona kũrĩa hakuhĩ Kenyatta Hospital. Kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ, kũndũ guothe kana ona magoti-inĩ. Kũndũ guothe kwĩ mathibitarĩ nĩ kũhande? Nĩkĩ? Nĩgetha andũ makue maigane arĩa marendwo. Ĩni. Haiya ĩ. Magoti-inĩ nakuo? Nduonaga nginya thibitarĩ nyingĩ icoretwo nyamũ ya nyoka ĩhana ũguo. Gĩndĩ kĩrĩ ngoma ĩyo. Okay. Hande. Macoraga kamũhiano kahana ũguo nĩ ndona. Ĩni. Na igoti-inĩ magoti-inĩ mathondeketwo wathiĩ kuo ũkamba kũinamĩrĩra. Ũkainamĩrĩra kĩgongona kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ njanji harĩa. Noguo nĩ ũru. Katarĩ ũru mũno. Kũigĩrwo magongona mũinamagĩrĩre mo. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩu? Nĩ kũinamĩrĩra Ngai. Ti ũguo rĩu nĩ wanyitwo nĩ wathiĩ igoti-inĩ, ũgwĩka atĩa? Igoti-inĩ? Nĩ ndũkainamĩrĩre mĩhianano ĩyo. Ndũgũkĩohwo. Ũkuohwo na Ngai arauga mũtikanainamĩrĩre mĩhianano o ĩrĩkũ. No ũmathomere Bible by the way. Ndũgĩethe harĩa handĩkĩtwo ũhoro wa maathani ma Musa. Nĩguo nĩ thama 20. Handĩkĩtwo nĩ ndahamenya. Ĩni, ũthome. Ũrĩa mehĩtaga na Bible nĩ ũru. Ĩni ti ũru tondũ mehĩtithagio nĩ mũndũ akamera ũrĩa makuga. Ona matiũĩ. Na nĩ kũ kũngĩ bado wanjĩra mathibitarĩ-inĩ? Ĩni. Na kũ kũngĩ? Ona mawabici-inĩ ma thirikari. Na magoti-inĩ ta kũu. Ndakwĩra nĩ kũhande kĩgongona harĩa wonaga njanji aikarĩire. Okay, ũguo Kenya rĩu ũhoi wa mĩhianano. Ũhoi wa mĩhianano ũrĩ igũrũ mũno makĩria na nĩkĩo ũrona kwĩna kĩrĩro kĩingĩ kĩa mĩthemba mĩingĩ. Tondũ andũ mbeca matirĩ mĩhuko. Nĩguo. Na mbeca nĩ ũiguaga nĩ cia Kaisari. Oete agaciga haha nĩcio ararũa nacio. Ĩni. Haya ĩno thama 20 ĩrauga atĩrĩ ndũkanethondekere ndũkanagie na ngai ĩngĩ tiga niĩ ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie nĩguo kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe Nĩguo. gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre na githĩ tũtigĩcinamĩrĩire na tũgaitungatĩra nĩguo tondũ wathiĩ igoti-inĩ nĩ ũgũkora andũ marĩ njaga marathuguma igoti-inĩ ĩ nĩ magoti O, maya manene. macoretwo kũu. Ĩ macoretwo kũu Mm. na nginya kũndũ ta Ũganda nĩ ndĩrathiire kuo na ndĩrakora andũ acio marĩ kuo Mm. ndĩrakora mũtimia na mũthuri Mhm. marĩ njaga na kana kao macoretwo mohanĩtio na nyororo aya rũguo nĩ kuga atĩa haha Ũganda Mm. nĩ kuga makoma marĩa mokire makĩnyita andũ Mhm. marĩ o kuo ĩ nginya rĩu ehe tondũ hau harĩ kĩgongona rĩu hau moheirwo ĩ nĩguo we na arĩa angĩ nĩ waiguire nĩ maikagio riko Mm. andũ Mhm. kũu Mm. kũu nĩkuo magongona macio mekirwo na hinya mũno Ũganda ona nĩkĩo ndĩratũmĩtwo kuo Mm. nĩgetha nyambũre magongona macio mothe Ko ũtũmĩtwo kũ nakũ Eh, ũtũmĩtwo kũ nakũ ndũmĩtwo nginya gũkũ Mm. ngatũmwo Ũganda Mhm. ngatũmwo nginya Tanzania kũndũ kũingĩ mabũrũri maingĩ na nĩkĩo na ndĩrahoya Ngai Mm. na ngahoya andũ arĩa marĩ bũrũri Mm. metĩkĩre tũnyitane twambe tweherie ngoma mabũrũri-inĩ ma Afrika Mm. tondũ ona ũngĩrora nĩkuo andũ maroragana mũno na maroragana nĩgetha ũrĩa ũtũmĩte ngoma ĩyo Mm. oe bũrũri ũyũ Mhm. ambĩrĩrie kwatha na rĩu we nĩ ũkũhota wĩra ũcio wothe niĩ Mm. ti niĩ ngũhota nĩ Ngai ũkũhota Oh, Ngai ndarĩ ũndũ ũmũremaga okay. na no ahũthĩre nginya mũndũ ũmwe ahana ta mũhonokia Mm. Eh, Okay. mũhonokia Jesu agĩgoka Mm. Arenda gũka gũkorwo kũrĩ gũtheru mabũrũri-inĩ ma Afrika Mm. na tũkorwo nĩ ithuĩ tũremanĩnjĩra nginya bũrũri Mm. tweherie mbia cia mũthũngũ tondũ ici nĩcio itũhĩtithĩtie mũno Mhm. igacoka igatũthondekera andũ airũ aitũ Mm. makahakwo rangi Mhm. magatuĩka athũngũ Mm. na nĩ andũ airũ ta ithuĩ Karĩ ũru. Gũtikĩrĩ ũru atĩ ata rĩu ingĩgũcenjia ngũthondeke ũtuĩke mũthũngũ nĩ wega na ndũrĩ mũthũngũ Akĩrĩ o kwĩhaka ndehaka. ĩ ni tondũ ũrehaka ona mũici ehumbagĩra ũthiũ ndũkoneke Mm. rĩu aya nao mathondekete andũ aitũ magatuĩka aici na makehumbĩra matikonwo Mm. nĩkĩo no ũraiguire marerirwo hakuhĩ athamaki othe Mhm. nĩ maranyitirwo mũndũ ahithĩte mbeca mahithĩte mbeca na gũkũ nja Mm. angĩ maracioire gũkũ oro rĩu Mm. mirioni nyingĩ mũno Mhm. mbeca icio korwo nĩ icoke gũkũ ingĩruta mawĩra mega mũno tondũ ingĩruta mawĩra kũrĩ na ahoi a Ngai maraingĩra nginya parliament makahoithia Mm. makaingĩra nginya kanitha-inĩ makahoithia Mm. makaingĩra mathibitarĩ-inĩ makahoithia Mm. andũ makorwo marĩ focused na Ngai Mm. Ngai nĩ akũhota gwĩka maũndũ macio mothe na anyitithanie andũ matige haro No rĩu ta rĩu hau ũrauga ũhoro wa atĩ ahunjia makorwo magĩthiĩ. Nĩ rĩu ahunjia nĩo anga nĩo makorokete mũno. Nĩkĩo ndĩrakwĩra no magarũrirwo Mm. nĩ andũ a Ngai tondũ kũu makoragwo gũtirĩ andũ a Ngai Andũ a Ngai nĩ arĩkũ? Andũ a Ngai nĩ andũ amũre nĩ Ngai magatũmwo ta arĩa mandĩkĩtwo mbuku-inĩ ĩno Mekuo Kenya. Eh, Mekuo. no wakwĩra matirĩ kuo No kũria. marĩ kuo Mm. matũmĩtwo nĩ Ngai nĩ kũiguo mataiguagwo Oh. ta rĩu niona kanitha itingĩnyenda Mm. na niona nĩ gũciteithia ndĩraciteithia Na njĩra ĩrĩkũ? ĩ akuga kwĩra Ngai Mhm. amagarũre Mm. matombo macio mekĩrĩtwo ma ũhoi wa ngoma Nĩguo. Ngai amagarũre metĩkĩre tũhoe hamwe tũcoke kũrĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo tene Mm. tondũ nowe ũrĩ kuo nginya ũmũthĩ we ndacenjagia Nĩguo. no rĩu aya mareheirwo ngai cia mĩhianano magacenjia na nĩ ũciũĩ ũrĩa ciĩtagwo Mm. eni Haha twathoma ndũkana cinamĩrĩre kana ũcitungatĩre rĩ eh, Nĩ kũrĩ andũ macokete kũhunjia makauga maũndũ maya mahetwo ciana cia Isiraeli ti ithuĩ. Acio nao atĩa wao? Nĩ a ciana cia Isiraeli. Mahetwo arĩa hĩndĩ ya Musa, acio nĩo maheagwo. Marĩa. Makauga ithuĩ tondũ Jesu nĩ okire rĩ, rĩu kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩtirĩ na bata. Ĩni magũrũkĩte. Marĩa arwaru mĩtwe. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa nowe ũrĩ kuo mũthĩ. Ũguo nĩ kũgũrũka magũrũkĩte? Ĩni makambĩrĩria gũcenjia Ngai. Kũmũtua na kĩrĩa na mĩhanĩre ĩrĩa mareciria na ciongo ciao. Ngai ndacenjagia. Matiragĩthoma nginya maandĩko haha. Makauga Ngai nĩ acenjagia. Makauga kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ kĩarĩ na era. Ona makauga Ngai nĩ akuaga akariũka kana agakua agakua biũ. Matirauga ũguo. Marauga atĩa? Marauga kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ matigũkĩrũmĩrĩra. Tondũ kĩraria ũhoro wao. O wa Ngai. Na mauge matikũrũmĩrĩra Ngai ũrĩa warĩ kuo tene na wa ũmũthĩ. Mauge makũrũmĩrĩra Ngai ũhana atĩa? Wa ng'ombe. Ũguo acio andũ acio nĩ kũgũrũka magũrũkĩte. Ĩni. Tondũ na ũrathi nĩ ũrauga mahinda ma marigĩrĩrio nĩ gũgakorwo kwĩna andũ matangĩigua Ngai. Ona matangĩhonokeka. Nĩ waya rĩu. Mbũra matũ. Mbũra matũ. Nĩ waya. Nĩ waya. Okay. Oh. He njũrie atĩrĩrĩ. Guka. Ta rĩu kĩrĩa rĩ, tene nĩ kwarĩ ũhoi wa mĩhianano? Tene. Hĩndĩ yanyu? Aca gũtiarĩ. Na ningĩ Gĩkũyũ-inĩ. Chaitani ndarombirwo ira. Ombirwo tene. Ombirwo tene. Nĩ mũkũrũ mũno. Na nĩ kwarĩ oni. Arĩa monaga Chaitani akĩingĩra arehe kĩng'ũki gĩkĩ kana kĩũndũ gĩkĩ nĩ monaga makahanyũka kũrĩ Ngai. Mageka ũrĩa Ngai akwenda. Ngai akanina ing'ũki icio. Kaĩ oni acio mathire kũ rĩu? Oni acio kaĩ mathire kũ? Marĩ o kuo. Mbuku ĩno nĩ ĩrakwĩra nĩ maninĩtwo. Na marĩ kuo arĩa he iheo. Yakĩandĩkirwo tene. Ndũ. Mbuku ĩno gũtakĩrĩ kũrandĩkwo ĩngĩ. Kaĩ kwa yandĩkirwo tene gũkĩra Ngai akorwo kuo. Ngai nĩwe warĩ kuo. Na nowe waugaga ciandĩkwo ũũ. Na nowe wĩ kuo. Na nowe wĩ kuo mothe. Nĩguo. Okay, okay. Guka, by the way, ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ he ũndũ itarĩ ndamenya. We waciarĩirwo kũ? Niĩ. Ũngĩhe ka history gaku ũguo ũrĩa ũkĩte. Na ũgĩgakinya atĩ ũmenye atĩ nginya rĩu nĩ ũrĩa heanaga ũhoro wa bũrũri. Niĩ ndaciarĩirwo handũ hetagwo Mathaithi. Mathaithi? Karatina. Okay. Na ngĩciarwo ngwete mbũgũ. Haya. Na ngĩciarwo ndaciarwo o rĩo ngĩrutĩrwo ndũrũme ya gũkunũrwo. Tene ndatuĩka ũ? Watuĩka ũ? Mũrathi wa Ngai. Njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ mũgo nĩ kuga atĩa? Mũndũ mũgo nĩ cia. Ti mũrogi? Ũ. Mũndũ mũgo? Mũrogi nĩ ngwĩkĩre poison maĩ macio nyue ũkue. Ĩni. Na kũrĩ mũrogi na mũrogori. Mũrogori nĩ mũragũri. Ĩni. Okay. Mbũgũ, mwana angĩaciarirwo na mbũgũ kwa maanishaga atĩa? Kwa maanishaga nĩ mũthamaki wa Ngai ũcio. Ĩni. Arabu rĩu waciarwo gũkũra atĩa? Ũkũre o ta andũ arĩa angĩ o ta Jesũ ũrĩa akũrire. Ndĩroria we. Wakũrire atĩa yani? Ndakũrire ngĩkaga tũmaũndũ ndonagwo nĩ maitũ na baba tũrĩ bani. Ta tũrĩkũ? Ta twakuga harĩa hatiagĩrĩire gwĩkwo na ona Ngai nĩ aregete. Makaigua na magatiga gwĩka ũguo. Hakagĩa kĩmera kĩega mũno. Makauga na kweri mwana ũyũ kũrĩ maũndũ aronio nĩ Ngai. Akauga maũndũ tũtaroĩ. Tondũ tũtiroĩ haha hangĩtiga kũrĩmwo na mabataraiza no hagĩre ũũ. No aigua. To mabataraiza onamo nĩ part ĩmwe ya poison ĩrĩa yũragĩte nginya andũ. Okay. Magaitĩrĩria irio ciao kĩmĩko icio. Magacoka makareherwo ndawa. Na rĩu ona ũngĩtihio nĩ kamũtĩ wage gũthiĩ thibitarĩ ũgathecwo macindano. Nĩ ũkũrwara na ũkue. Na tene gũtiarĩ ũguo. Na tene gũtiarĩ ũguo to mĩtĩ ndĩahũrĩtwo na poison ici cia ndawa. Nĩguo. Ĩni. Ehe. Rĩu already Andũ nĩ aroge. Na matiramenya. Makũrogorwo atĩa. Ũgĩgĩkũrwo wega. Ngĩkũrwo wega. Ngĩonio ũhoro wa kũruta mbũri ta Ibrahimu. Mbũri ciarutagwo atĩa tene ta ndarĩria? Mbũri ciarutagwo gwoka kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa kũũraga andũ. Mbũri ihana atĩa? Kwaga ng'ondu kana kwaga mbura. Kũrĩ nginya thenge ĩkoragwo ĩrĩ ya gĩkuũ. Gĩkuũ atĩa? Ĩkarigĩrĩria gĩkuũ tondũ thenge ĩkoragwo ĩhana mũgũrũki wa icere. Oh, kũngĩkorwo kwĩna gĩkuũ nĩ thenge ĩrutagwo? Nĩ thenge ĩrutagwo. Ĩkamũrania mũndũ na gĩkuũ. Ĩkerwo atĩa? Kĩrĩ mũciĩ. Ĩkarĩrio o ũrĩa waragia ũkĩraga Ngai ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na roho na Ngai. Nĩ magongona marĩkũ ma Gĩkũyũ marutagwo mbũri na nĩ marĩkũ marutagwo ng'ondu? Kũrĩ marutagwo nginya ndegwa. Na ndegwa. Na Ngai agĩũka akĩnyihanyihagia agĩthondeka kũrutagwo ndũrũme. Kũringana na ũrĩa Nĩ Ngai wanyihanyihirie kana nĩ Agĩkũyũ? Nĩ Ngai. Ngai nĩwe waragĩria Agĩkũyũ. Ona rĩu no amaragĩria. Nĩo mena ũthamaki. Ũguo nĩ kwarutagwo ng'ondu, mbũri, nĩ ya mũndũ nginya akĩamũrwo nĩ gwekagwo kĩndũ ta ituĩka. Ituĩka rĩarutagwo kĩ? Ituĩka rĩarutagwo ndũrũme ngoima. Ndũrũme? Ĩni. Okay. Ngai akarutĩrwo nĩgetha agathondeka rika rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo rĩu nĩ ndũrũme yarutagwo? Nĩ ndũrũme. Kĩrĩa ndegwa yarutagwo ha? Ndegwa yarutagwo ĩrĩo nĩ mũhĩrĩga. Gwĩkĩte atĩa? Ũmenanĩte. Ũiguithanio. Ta rĩu andũ mangĩkorwo mamenanĩte kwao? Rĩu kũrutagwo ndũrũme icio. Kwao andũ mangĩkorwo mamenanĩte kwao marĩanagĩra kĩ? Marĩanagĩra ndũrũme. O ndũrũme. Ndũrũme o yothe nĩ ndaiguaga angĩkorwo ya nĩ kũrĩ mwĩrĩ ũmwe akahakũre kana ĩyo no yothe. Nĩ ndũrũme ĩtarĩ hakũre na ya mwĩrĩ ũmwe. Ĩgatheria mehia macio mwĩnamo. Ai no haya ndũrũme yarutagwo ĩ hakũre nĩkĩ? Ndĩarutagwo hakũre. Marĩa marutagwo ndũrũme hakũre yendekanaga nĩkĩ? Gũtirĩ kũrĩ kwarutwo magongona ma ndũrũme hakũre. Ũguo nĩ andũ kĩrĩa? Nĩ andũ makeĩra. Haya. Nĩguo? Ona ĩkũrengwo matũ ndĩarengagwo. Ona ndĩrĩ handũ yakagĩrwo ũgũ. Ĩkorwo ĩ ng'ima ũguo. Ĩkorwo ũrĩa yaciarirwo ona ĩkorwo ndĩhaicĩte mbũri. Rĩngĩ nĩ yagĩtuĩrwo ĩgatuĩrwo. Ĩkaigwo handũ. Ĩkaigwo handũ Ngai akanengerwo ĩrĩ gathunya kanũru biũ. Ĩgathirange. Ĩtarĩ yahutio na kaũndũ nginya gakĩ nginya gũthecwo nĩ mũigua. Ũguo rĩu ĩyo nĩ ndũrũme barĩrĩre ĩtuĩrĩirwo ĩrĩ ya Ngai. Ĩrĩage hau. Ĩrĩage ĩrĩ kaugũ-inĩ hau. Okay. We no rĩu no maũndũ macio no menya guka rĩu andũ nĩ mamahũraga mũno. Nĩ tondũ makoragwo mahana ndũrũme icio cia gũtuĩrwo. Nĩkĩ? Ũhoro wa Ngai matakĩũĩ. Matiũĩ. Aca atĩ thahu ũrutagwo nakĩ. Matiũĩ. Mahenetio nĩ mũthũngũ mahoyagĩrwo nĩ mũthũngũ kwanza maigĩrĩire moko ta mũbĩa. Na mamumbũragĩre mehia. Okay. Haya rĩu wakũra ũgũthiĩ atĩa ũgĩkũraga? Twacoka harĩa rũgano-inĩ rwaku. Rwakwa. Ngĩgĩkũra na rĩu Ngai akĩnjĩra njoe magũrũ thiĩ nyanĩrĩre andũ. Ũmere atĩa? Maũndũ maya njũkĩte gũkwĩra. Wambirie kũmera wĩigana atĩa? Kana wambĩrĩirie ũndũ ũcio? Ndambĩrĩirie kũmera ndĩ kamwana kanini. Rĩu wamera wathiaga na bara? Ĩni. Na ngathiĩ ngĩanagĩrĩra. Okay. Ĩni. Na ngameraga mũthenya wa Juma nĩ mũthenya wa mũtĩro. Andũ makaruhotha nginya Juma nĩguo mũthenya wa mũtĩro. Tamba ũndarĩrie hau atĩrĩrĩ. Tondũ ta rĩu thaa ici nĩwona kũringana na ũrĩa karenda ĩno tũkoragwo nayo rĩ, ithuĩ tugaga mũthenya wa mũtĩro nĩ Sunday. Ĩtiguo tũthiaga kanitha. Sunday. Sunday Mũthenya wa kiumia. Nĩguo mũthiaga mũkĩhĩtania mũthenya wa Ngai. Mũthenya wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ĩ wa Saturday. Saturday. Juma nĩguo mũthenya wa mũtĩro, gũtarĩ andũ mangĩaumagarire gũthiĩ kũmatha kana Kũringana na gwĩka atĩa. Gĩkũyũ. Kũringana na ũgĩkũyũ Na ũngai. Na ũngai. Ehe. Ũrĩa Ngai Ĩ athanĩte. naguo kiumia kĩu warĩ mũthenya wa kĩ? Kiumia warĩ mũthenya wa ngoma, nayo ĩgĩthondeka. Nĩkĩ mwekaga mũthenya ũcio? Atimia na ciana maikare mũciĩ Ĩhĩ, makĩhoya. Mũthenya wa kiumia. Wa kiumia gũtirĩ ũndũ twekaga. Warĩ o mĩthenya ta ĩno ĩngĩ ya kawaida? Ĩ. Kũruta wĩra. Kũruta wĩra. Okay. Na mũthenya wa Juma nĩ wa mũtĩro nginya mũgaikara mũciĩ, agongoni magathiĩ kũgongonera Ngai, kũmwĩra mathĩna marĩa mamakorete. Akerwo mũthenya ũcio onakorwo nĩ mbura ĩkahoerwo ĩkaura gũtiarĩ. Rĩu ũhoro wa Sunday waumire kũ? Ũhoro wa Sunday warehirwo nĩ athũngũ. Oh. Makĩria mũbĩa. Mwataraga thikũ atĩa? Twataraga thikũ ona rĩngĩ ũgetha kĩrĩa. Ta rĩu mũtĩro ũcio ũngĩ nĩ warĩ ũrĩkũ? Ndingĩhota kũmĩtarĩria rĩu haha. No njokire ibuku-inĩ rĩrĩa ikũrũ. Oh. Okay. Ũguo ũhoro wa Sunday warehirwo nĩ mũthũngũ. Nĩ mũthũngũ. Sunday. Okay. Anga andũ nĩ magĩthotheirwo maũndũ maingĩ mũno. Maingĩ ona makerwo maiganane na atimia ao. Karĩ ũru. Ũcio ti ũhoro wa Ngai. Acha. Ngai ombire mũtimia na mũthuri. Mũthuri arĩ ngingo. Mũthuri kana mũtumia? Mũthuri arĩ kĩongo. Mũtimia arĩ ngingo. Ĩ nĩguo. No rĩu mũthũngũ augĩte makorwo marĩ maiganaine. Nĩkĩo ũrona kũrarwo. Mũtimia na mũthuri makĩũragana. Nĩguo. Rĩu we kuma rĩu hĩndĩ ĩyo weka atĩrĩ, wambĩrĩria kũheana ũhoro ũyũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ we wanaria makahinga? Ke njuge nĩ njarĩtie maingĩ. Tondũ ona gĩthaka nĩ ndaugaga. Nĩ gũgũka thũ. Ngera andũ ũrĩa makwĩhitha. Ngera andũ ũrĩa magũthiĩ. Tondũ andũ nginya gĩthaka mathiaga ta njogu. Ngai augĩte. Njogu ithiaga irũmanĩrĩire. Na harĩa yanagera ũguo ndĩtigaga kũgerera. Nginya ĩgakua. Ningĩ iciarwo ikĩgeragĩra oho. Na igeraga irũmanĩrĩire itongoranĩtie. Okay. Ĩrĩa ĩkwembũka tondũ andũ nĩ mebũkaga ta Kĩmathi. Kĩmathi nĩwe warĩ atuĩke mũthamaki wa bũrũri ũyũ. No akĩaga kũigua atũmwo Ngai. Na ũngĩagire kũigua mwathi ũguo wembũke, nowe wambagĩrĩrio nĩ rithathi na ndwamenyaga yauma nako. Nĩ nĩ ndakwĩra ũguo. Ũguo mũngĩagire kũigua? Ũngĩagire kũigua mũrathi. Toguo mũro ũrona ndĩraherithio nĩ andũ aya ngĩtinda ngĩmanĩrĩra maũndũ. Na matiraigua. Hau nĩho Ngai okagĩra rĩu na kĩboko. Okay. Akahũra andũ akarehe mũrimũ nginya wa ũngĩ weragwo nĩ wa kũharwo gatema. Okay. Akarehe ng'aragu ya mĩanga. Akarehe ng'aragu ĩngĩ. Ta ĩno ĩrarĩ itebo. Nginya andũ magetĩkia Ngai nĩwe ugaga. Nĩguo. Rĩu gũkũ nĩ ũrona arehete ya nginya gĩtonga. Nginya mũthĩni. No kũrĩra mararĩra nĩ ngoro kũhũta. Nĩguo. Rĩu ũcio githĩ ndũkĩrĩ o ũndũ. Ona macio mangĩ. Na mbura kura ya machigo na kĩ ũguo. Rĩu ta rĩu ona ĩno ĩroura ya kũguna nyamũ. Okay. Tondũ tũtirĩ tũrahota nĩguo twĩna tĩri mwega. Kũhota kũrĩma irio tũngĩhota kwendia ta cash crop. Nĩguo. Tũrarĩma tũkĩrĩraga, kũrĩ mararĩire, kũrĩ marakua nĩ ng'aragu. Ũguo. Nĩguo nĩguo. We rĩu rĩ, ũranjĩrire 2027 tũtirĩ na ithurano. Gũtirĩ ithurano. Tondũ Ngai nĩ mũregu nginya ũthamaki ũrĩa ũrathana. Uthamaki uria urathana. Ĩĩ, nĩ aũregete complete. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu gũgũtũra ũguo tene na tene, thĩ ti gũthira ĩrathira. Rĩu nĩ andũ magũgĩtuĩra. Haha nĩ itua rĩa andũ. Mamenye thĩ ĩgĩthira ona no maninwo othe nĩ Ngai ũge kũgĩa andũ angĩ. No gũtingĩthiĩ ũguo thaa ici. Wauga gũtingĩgĩthiĩ na nĩ Ngai ũreka. Rĩu andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ĩĩ, nĩ gũcokanĩrĩra mathaithe Ngai ũcio warĩ kuo tene na nowe ũrĩ kuo ũmũthĩ. Rĩu athaithwo nĩkĩ gũgwĩkĩka? Nĩ gũchenjia, arehe mũthamaki wĩna thayũ, arehe maũndũ mega, mũndũ na mũrũ wa nyina maiguane. Ĩ atĩ matingĩrũa, matingĩũragana. Arehe thayũ atĩ wanyona ũkona nĩ wona mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ũgagĩthondeka ũgatua, ũkagĩa na rĩciria atĩ niĩ ũrĩa itangĩenda gwĩkwo, ndingĩenda gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ guo. Nĩguo. Andũ macokanĩrĩre magĩe na thayũ ũcio, Ngai aũkindĩre, magĩe na thayũ wa bata. Nĩguo. Na meherie nginya maũici na corruption, tondũ andũ amwe mahĩhĩte mbia cia bũrũri magacitwara rũraya. Okay. Na nĩ mbia iria Ngai arekereirie irute wĩra gũkũ. Ona ici maragĩra no ciake. No kũrĩ maragĩra magacoka magaciĩkĩra mĩhuko magacokio kũu. Nĩguo. Rĩu gũgagĩkorwo gũtirĩ na thayũ. To mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ biũ ndarona ona gĩa kũrĩa. Ĩ rĩrĩ, ĩ arĩa me itĩ-inĩ rĩ, ĩ mangĩgathiĩ na mbere gwĩka campaign na kĩrĩa gũgũthiĩ atĩa? Ngai nĩ haro akũrutithia tondũ already andũ aya anini nĩ arakaru. Na nĩkĩo ũrona ciana nginya ciao ikiumĩra. Igatũma marakare biũ. Tondũ iraumĩra igĩtagia haki yao. Na nĩcio nyingĩ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩthiĩ ũguo. Tũkorwo no ithuĩ tũrĩmeraga. No mũhaka maumĩre meke maũndũ macio mareka. Meherie ũndũ ũcio mũkũrũ wĩna andũ. Ĩni. Ũguo rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu for example thaa ici twĩna mũthamaki ũrĩa wĩkuo. Na ithe ndararĩ athiĩ mĩaka 5. Athiaga mĩaka 5 agacoka gwĩka campaign rĩngĩ, tũgathiĩ ĩngĩ 5 nĩguo? Mĩaka 10. Ĩtiguo? Rĩu rĩ, we nĩkĩ akamenya atĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna campaign kana ndagĩrĩirwo nĩ gũcoka? Akamenya na dalili cia Ngai to nĩ iroka. Ehe, ta irĩkũ? Ĩ cia mbara. Na rĩu mbara thirikari ĩkagũrũka ĩkambĩrĩria kũũraga ciana. Mbara ĩtangĩkĩgiria mathiĩ na mbere kũrũgama kĩrĩa-inĩ? Nĩ ĩkagiria. Atĩa? Tondũ ũkarũgama wethagwo nĩ andũ ũtemangũ. Ĩni. Ũguo nĩguo gũgathiĩ? Nĩguo gũgathiĩ. Ai, no menye 2027 ndĩrĩ haraihu guka? No ta rũciũ. Nĩguo Ngai augĩte. Na ndĩrenda andũ mamenye ũguo. Ndĩrĩ haraihu. Ũguo mehĩke gwĩka ũrĩa Ngai akwenda. Atanoya rũhiũ amachehe. Ta honge igucũkĩte. Na rĩu rĩ, we wamenyire nakĩ gũtigakorwo na ithurano? Nĩ kwĩrwo nĩ Ngai. Ũguo agakwĩra? Ĩ, akanjĩra niĩ ndĩ mũrakaru nĩ andũ arĩa marĩ bũrũri ũyũ. Nginya thamaki, nginya ma nĩ mandakarĩtie. Ĩ kũngĩgakorwo kwĩna ithurano guka rĩu tũgacoka tuge atĩa? Nĩ rĩu ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩra-inĩ? Nĩ ũndũ ũrathimwo nginya nĩ andũ arĩa ogĩ, arĩa metuaga ogĩ a njata. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, kũngĩgathiĩ ũndũ gũkorwo na ithurano gũgathiĩ atĩa? Kũngĩgathiĩ atĩ gũkorwo nĩ gwathuranwo? To andũ mambire kũrĩha thogora wa thakame ici citĩkĩte. Ĩni. Ũreciria Ngai nĩ gũtheka aratheka ona mũgĩitana thakame. Ona thigari ikĩoya bunduki kũũraga ciana. Gĩtikuonania ona Ngai nĩ akwaga bata wa inyuĩ. Ũguo angĩkorwo ũguo nĩguo tũrauga rĩ, ũguo nĩ kũmaanisha kuma kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ hihi. Kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ tũrathiĩ wa tondũ menye ithurano nĩ cia 2027. Ĩni. Rĩu nĩ kuga kwambĩrĩria 2026 rĩngĩ maũndũ no makorwo matarĩ mega. Ĩĩ, no kumĩre maũndũ moru mũno. Na nĩmo maya mambĩrĩirie kuma na Pope. Ĩ makeherio to Ngai nĩwe weheragia andũ. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa gĩatũma eherio narua. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ? Ĩhĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Niĩ itakĩũĩ. We. No ndoĩ. Ũronire Pope akĩeherio narua. Ũngĩkiuga ndũĩ atĩa? Ndiũĩ gĩtũmi. Nĩ rĩti ihinda rĩake rĩa gũgĩkua rĩrakinyire. Ĩti ihinda rĩake rĩa gũgĩkua rĩrakinyire. Acha ti ihinda rĩake. No ararĩ mũkũrũ. Ararĩ mũkũrũ no aigua maũndũ make makĩario nginya mbuku-inĩ ĩno. No ũrigwo mũndũ ũyũ kweri no enderee nginya mũico, tondũ mũndũ aigagwo nĩgetha onanie mbica ya ũrĩa ahana. Agagĩtindĩkwo kahora nĩ Ngai nĩgetha andũ mathome nake. Agacoka rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua muoyo nĩ ũrakuirwo. Na njũrie atĩrĩrĩ, 2027 gũtigakorwo gĩthurano. Karĩ o Kenya, ĩ mabũrũri maya mangĩ. Karĩ o Kenya gũtarĩ na thayũ. No kuo. Mabũrũri maya mangĩ arenda kuga mena thayũ. Tondũ nĩkuo Ngai arũthĩrĩirie na maitho make merĩ. Kana maingĩ. Okay. Wa mbere, nĩkuo bũrũri wa thayũ. Gũkũ. Na nĩkuo thayũ wagĩte na hinya mũno. Na nĩkuo nginya kanitha itarahota kũhoya thayũ woneke. No gũgakiuga ũguo na nginya mabũrũri maya mangĩ nginya wĩiguaga maũndũ marĩa mekĩkaga kuo nĩ ta ma kwa ngoma. Ĩ nĩ tondũ ũhoro umaga gũkũ. Ũkunũkaga. Umaga rũraya wa Amerika ũgoka gũkũ. Rĩu no ũngĩrora mawaganu marĩa maingĩ mũno makiumĩte na kũu. Maumĩte na kũu, makarehwo nĩkĩo Ngai arakaire. Okay. Na ũkona andũ acio nginya Amerika na Ngeretha na Njĩrĩmani na kũ nĩ mararia ũhoro wa bũrũri ũyũ mũno. Na wa mbere nĩ ndĩrakuonirie Mũisiraeli akĩaria. Akiuga Jesu ahana atĩa? Kawe ndũnaigua? Ndinaigua. Ndũnaigua Jesu kana Ngai akiuga. Mũisiraeli nĩ mũndũ mũirũ tawe. Ĩni. Mũisiraeli ti mũirũ. Mũisiraeli. Kaĩ mũthomaga gĩthũngũ kĩrĩ kũiguaga black Jews no. Na Jesu nĩguo etagwo. Hau nĩ ngũthiĩ gũthoma gũka. Ndirĩ ndĩramenya wega nĩ kũ. Ndũiguaga akĩrwo nĩ mũnjiu? No nĩ black. Ĩni. Thenema-inĩ tũkĩonaga nĩ mwerũ. Nĩ mũthũngũ mũthondekete ũguo na gũkũ atongoria aya maratwatha. Mahakĩtwo rangi mũirũ no nĩ athũngũ. Ngoro-inĩ ciao na maũndũ marĩa menao nĩ mothũngũ. Nĩ mothũngũ. Nĩkĩo ũrona matirĩ tha na andũ arĩa angĩ. Ũguo rĩu ũthamaki ũyũ wa ũthũngũ nĩguo gũthira. Nĩguo kũninwo gũkindĩrwo ũguo na thĩ. Ũthire biũ. We rĩu ũmenye tondũ mahinda ma Ngai nĩ makinyu. Ũmenye ũthamaki ũgĩthira rĩ. No nginya nĩ gũkoragwo na maũndũ maritũ mũno. Nĩ maikuo na ng'aragu na andũ maũndũ maingĩ mothe moru. Makoragwo hakuhĩ ũthamaki ũkĩninwo nĩ Ngai. Andũ matigũkĩendwo Ngai amateithie makĩhote gwĩbanga tondũ rĩu rĩ. Ihinda rĩu rĩgĩkinya ndũrakĩona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makũherithĩka athĩni a ũguo ithuĩ no ithuĩ tũgũkorwo twĩha. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo ciana ciaku cionete na ũmaraya. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkĩrwo tha kĩongo gĩaku ũciguĩre tha ikĩũragwo kana igĩkua. Wamaanisha atĩa hau? Ndamaanisha tondũ nĩ mehia wĩhĩtie. Nĩmo mathingatia ciana ciaku ũru. Ĩni, ciarĩa kĩrumi na thahu na mũgiro na nĩwe ũrĩte. Okay. Ĩni. Nĩho hokaga rũciaro nginya rwa kau. Rwa kana. Rũkaherithio nĩ ũndũ waku. Okay. Na rũciaro rũmwe rũthiaga mĩaka igana? Rũciaro rũthiaga mĩaka igana. Ũguo ĩyo nĩ mĩaka 400. Ĩgũka mĩaka 400. Ũherithagio. Kũherithagio mũciĩ waku. Nginya rĩrĩa Ngai agakinyĩrĩrwo arũthĩrĩirio nĩ ai. Kenjiguĩre aya tha. Nĩguo. Okay. Nĩho hagoka tha cia Ngai. Nĩguo. Ũganda kũhana atĩa? Ũrarĩ Ũganda? Ũganda nĩ ndakwĩra nĩ ndĩrakorire. Kwĩna maũndũ mekirwo nĩ athũngũ magĩũka gwĩka research gũkũ. Makĩhanda magongona ta marĩa kwĩrire. Na magĩka maũndũ manene nĩ moyaga andũ ũkaigua kũrĩ andũ maikio riko. Mahe. Yani ũhoro ũcio wa mataya icio wambĩcirwo kũu Uganda. Nĩguo. Nĩguo wanyitire mabũrũri ma Afrika. Na rĩu Ngai nĩ ararĩra kĩrĩro. Nĩguo. Kĩa ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu agakĩndũma ngaite maguta kuo. Kũhoria kũrĩa kwahĩhirio na gũkĩgathĩkwo nyamũ ĩyo ya thanamu. Andũ mamĩhoyage matakũmenya. Rĩu nĩkĩo ndĩragĩtũmĩtwo kũu. Okay. Na ndĩraingĩra nginya kanitha ũmwe wa mũndũ gwĩtwo Gakande. Ndĩrona nĩ araruta wĩra manyitanĩire na Museveni. Tondũ athamaki na makanitha mendagwo makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Okay. Na nĩkĩo ũhoro nĩ wa andũ atatũ. Gĩtonga na mũthamaki na njamba. Njamba ici cierĩ nĩcio ikoragwo cikairie mũthamaki. Ingĩkorwo itirĩ hamwe nake hatirĩ. Nĩguo. Okay. Tondũ njamba nĩ ya kũrũa mbara ĩyo na mũthamaki nĩ ehirie mũno. Gĩtonga nakĩo nĩ gĩa kũruta indo. Cigathiĩ ũthamaki-inĩ ikagĩrwo nĩ njamba ĩkarũa nacio. Rĩu ũguo andũ aya atatũ gũkũ matirĩ hamwe. No kũrĩa Uganda nĩ ndĩronire Museveni arĩ kanitha-inĩ arahingũrire ĩyo ya Kakanda. Na warora ũguo ũkona nĩ manyitaine mũno. Tondũ mũthamaki nĩ araigua ũhoro wa Ngai. No nona gũkũ atongoria marathiĩ makanitha-inĩ magokĩrĩrwo. Ĩĩ nĩ tondũ marathiĩ metukanĩtie na maũndũ ma macaitani. Oh. Ĩni. We? Tikĩo ũrona kwĩna ngoma irarahũka. Ĩĩ. Rĩu atongoria arĩa mareka campaign na arĩa marenda kũrũgama na ũthamaki generally ũngĩmera atĩa nginya atongoria arĩa me gũkũ? Rĩu niĩ ingĩmathaitha andũ aya atatũ, mũthamaki na gĩtonga na njamba, methane maikare thĩ nĩgetha mathondeke bũrũri wao. Nĩguo. Ũngĩkĩmera atĩa ũngĩ? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmera. Na mete Ngai. Okay. Na metĩkĩre kwĩrwo. Okay. Thank you mũno guka. Nĩ ngwenda ndiũĩ kana wĩna ciugo ingĩ ũngĩkĩaria na ũheane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkĩenda kwaranĩria nawe no aranĩrie nawe. Ciugo nyingĩ iria ingĩenda kwaria no cia gũcokanĩrĩra. Tũcokanĩrĩre tũranie hiti ĩno ĩrarĩa bũrũri witũ nĩ ĩrĩkũ. Tondũ kũrĩ andũ ere na matiraiguo. Kũrĩ andũ onie na matiraiguo. Ona Ngai nĩ augĩte nĩ gũgakinya mahinda maya ma andũ matangĩigua na matangĩhonokeka. Na nĩ waya. Nĩguo. Tondũ angĩkorwo mũthamaki ndangĩrwo ũndũ rĩ, nĩ njamba rĩ. Angĩkorwo matiraigua na merane rĩ, kũngĩcoka gũgĩkũrĩra. Nĩma nĩma. Na Ngai nĩ ithatũ mũtheru. Very true. Thank you mũno guka. Nĩ ũkũmahe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe? Ngũmahe namba ya thimũ na ndĩmere niĩ ndĩ mũgongoni. Ndagongonire hĩndĩ ya Mau Mau. Na rĩu ndĩ o mũgongoni. Na no nyende tondũ Ngai arauga atĩrĩ, ta ngeriai muone. Nĩguo. Rĩu kanitha igeretie ikagwa. Ta nĩ tũgerie ĩyo ya kũnengera mbũri Ngai. Wone ka ndagwĩka marĩa mũrenda mothe. Na rĩu ĩno nĩ harĩ igongona ndĩrarutire. Ndĩrarutĩire Mũrang'a ũnjĩraga nĩkuo kwanyu. Gwitũ? Gwitũ nĩ Naikuru. Nĩ Naikuru. No mũmwĩte Mũrang'a. Nĩguo. Naikuru nĩ kĩrĩa nĩ kũndũ kwerũ. Ndĩraruta igongona rĩa gwĩtia mbura. Na ndĩrahoroheria mũciĩ ũmwe wa mũndũ. Na kũragĩra. Mũciĩ ũragĩra. Nĩguo. Na rĩu nguona horohio icio nocio Ngai agĩrĩire kũnengerwo. Nĩguo. Nĩ andũ othe menyihĩtie. Marĩre cite thakame ũrĩa Jesũ aitire. Ngai ahorie bũrũri witũ. Nĩguo. Na tũhonio na ithuĩ tũrĩ arwaru. Gũkũ andũ no kũrĩra mararĩra nĩ nyota wa maĩ. To maĩ nĩ marũrũ. Nĩguo. Ĩni. Wow, thank you mũno nĩ ciugo cia bata. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria na andũ aya. Nĩguo. Na ngakena mũno nĩ ũguo wĩtĩkagĩra gũka gũkũ. Niĩ njũkaga nĩgetha ndeithie rũrĩrĩ. Nĩguo. No mahe namba ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 07 122 58 43. 07 122 58 Nĩguo. 43. 5843. Ndamathaitha na manjũrie ciũria. Wauga 07K? 07122 58 58 43. 43. Thank you mũno. Makũrie ciũria mũndũ wĩna kĩũria. Mũndũ wĩna kĩũria. Na menye niĩ ndanjũria ndĩniĩ. Ndĩmũcokagĩria na ũngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa. Asante sana. Ngai amũrathime mũno na nĩ tũmwendete mũno. Thiĩ na mbere gũtwĩrorera na gũsubscribe. Thank you so much. Na itanarĩkia ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau twĩ haha nĩ ũndũ waku na no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩgũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ makalan maũndũ marĩa tũreka, there are people who are doing very well. Nĩ andũ marauma gũkũ mena information njega mũno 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 na mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wake. Ũguo angĩkorwo wĩ mũciari wĩ hau na hihi wĩna mwana no wende athome kana oke erute kothi ĩno, gũshoot video, kwedit, content creation, DJing, maũndũ macio mothe nĩ tũrakũhe chance ĩyo. Na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra tũhũre na 0724 333313. Ndakwĩra ĩno kothi nĩ njega. Ĩno kothi nĩ njega mũciari kana mũrata wakwa we ũratwĩrorera. Na ndũkerira. Uko karibu sana. Asante sana. Eroreri aitũ nĩ twamũgeithia mũrĩega. Ithuĩ tũrĩega mũno. Eroreri aitũ na investors aitũ. Mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ haha, ndĩ haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited. Twĩna director na Mr. Kamori. Na anga nĩ tuoka mũgũnda na ihenya mũno. Nĩ ithuĩ toro rĩu tũrarĩ na haha. Ngwĩciria indo ici citiraikara thikũ ici. Na ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa andũ maragĩcangamũka ũguo. Nao andũ aya nĩ matwĩhokire o gũtwĩhoka. Nyonaga moka site. Actually ona rĩngĩ nĩ magũraga matokĩte. Rĩngĩ waigua nĩguo kwa site ĩmwe. Ũgakora indo nĩ ciathiĩ na nĩ ciathira. Haiya, ndĩ na mũndũ ũranjĩrĩte tarĩki 28 nĩ ngoya broti igĩrĩ kũrĩa Kabati. Atĩ irĩkũ? Twauka na auka. Ũrenda kuga icio rĩu nĩ iria twĩtaga story za njamba? Tarĩki 28 ona gũkũ ahota gũkora gũtarĩ. Ona gũkũ? Na ngagĩkena mũno mũno. Nĩ nginya pro njiguaga Kamori agĩciĩta product. Product iria director aratwethera. Ta rĩu gũkũ nĩ ũrona ũrĩa mũgũnda ũcio ũhana. Kamũgũnda ga flat wega mũno. Na irio gũkũ wanjĩra ici mbembe wanjĩra ona citininĩte wiki igĩrĩ. Ciũkĩte gũka. Twĩna mũgũnda mwega mũno mũno twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Barabara ĩ haha ũguo. Haha nĩho tũpakĩte ngari. No maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ mũgwĩtarĩrio nĩ director na Kamori. So mko karibu sana. Na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno. Ũyũ nĩ mwaka wa kana ũrathiĩ gũthira. Tiguo? Na rĩu kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhenania kana ũcurĩrie andũ karati. Ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ, ikũrũka kũrĩa kĩanda video-inĩ ciakwa ciothe. Wone rĩrĩa twambanirie na Tayari. Na tũtirĩ twakorwo na issue o yothe, either ya title kana hihi customer ũcio nĩ ararĩirio ũru, ararumwo, araharacwo. Kamori Ngai nĩ amũheire ngoro njega ya kũdeal na customer ici. Na nĩ tũthiĩte oro wega. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũigithia na kambuni ĩno. Ũngĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video ta ĩno, ũkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora, ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini. Nĩ tũkoragwo na njĩra njega mũno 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 ya kũhandle ũndũ ũcio, ũndũ ũkũhota kũrĩha broti na ona title ĩgagũkinya ũrĩ o kũu. Na ngwĩraga maũndũ marĩa ũkuona haha video-inĩ no mo woka ground ũkũmakora. So reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũthiĩ na mbere. Kamori, tũgeithie gaka nĩ nĩkĩ? Okay, nyita. Mwĩroreri wa Saimo KTV, ndĩmageithie Saimo. Nĩguo. Na ndĩmere tũrĩ o kuo, na wĩra no tũraũtindĩka. Ĩĩ nĩguo. Na ũguo kũmeraga nĩma ĩyo ĩtagwo we have passed the test of time. Nĩguo nĩguo. No wĩre ũndũ, no wĩre mũndũ ndutaga taitũ na mĩeri 2. Ĩĩ nĩguo. No rĩu mĩeri 2 yathira nĩguo angĩhota gũ prove nĩma nĩ ũrutaga kana ndũruta. Ndũrutaga. Koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra thabarĩ ĩyo matũnyitĩrĩire ĩyo waiga ya mĩaka 4. Nĩ tũkenetio mũno nĩo. Nĩguo. Na ithuĩ ta ũrĩa director amahakikithagĩria tũtikana mangusha. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Twakwĩra taitũ nĩ mĩeri 2 tũngĩthiĩ tũ face ga challenge nĩ mekwĩrwo. Gĩkinya mweri wa 3 tũthiĩte mũno taitũ tũkamahe. Ĩĩ nĩguo. Ngĩoe kanya gaka ndĩmacokerie ngatho nĩ kũgũra mũgũnda wa Kabati. Wa Kabati. Mũgũnda ũcio nĩ ũragũrirwo na ihenya mũno. Ĩĩ nĩguo. No na kĩo kĩrakĩrĩo kĩndũ kĩega. Very true. Ndĩkĩmere ũrĩa ũrahĩtũkirwo nĩ Kabati. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩ Ngai ũratũmire ahĩtũkwo nĩ Kabati. Oke eyoere gũkũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tondũ mũgũnda ũyũ naguo wawona no mwega. Na nĩ mũgũnda ũrakũra irio. Nĩguo. Na director nĩ egũgĩtũ take through. Ĩĩ nĩguo. Ndĩkĩmere taitũ kama kawaida nĩ tũrutĩte. Taitũ iria iraikarĩte iracereirwo kidogo nĩ cia mũcingi. Ĩĩ nĩguo. No rĩu nĩ irokire. Twĩna kĩrĩko nao. Nĩguo. Mweri 10 wa Mĩĩ hena kaũndũ andũ a mũcingi tũreka nao. Ĩĩ nĩguo. Maiyĩre taitũ ciao. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩkĩmere maikare mtamboni. Na mũndũ o ũrĩa twĩkaga after gũtarĩrio nĩ tũgũkĩaria mo nĩguo ngĩmere mathogora na ũrĩa mekũrĩha. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Yes. Asante sana nĩ ũrĩa ũtwaranaga na andũ aya by the way. Maugaga nĩ mũthuri mũhoreri mũno mũno mũno. Actually maugaga mwanake. Nĩ niĩ ndauga wĩ mũndũ. Na nĩ wĩkaga wega mũno mũno. Ndirĩ ndaigua atĩ warĩirie mũndũ ũru kana ũkamũcokeria na njĩra njũru. So God bless you so much. Director, karibu sana. Asante. Andũ aku me haha rĩu no metereire. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Rĩu wa mbere nĩ kũmageithia. Na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Rĩu ta ũrĩa ũrakĩona Saimo Ngai nĩ atũrathimĩte. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno tũkorwo na mbura. Ĩĩ nĩguo. Na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura. Ĩĩ nĩkĩ? Oh, nĩ ũndũ wa kũrĩa mũraingĩra. Mĩgũnda ndĩendekaga. No ithuĩ nĩ tũhoyaga mũno mũno mbura. Nĩguo. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũgĩũka na one mũgũnda ĩ Saimo ona gĩkĩ ndĩrenderio rĩ kwaira nĩ kuga ndikaingĩra rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kũrathima mĩgũnda itũ na mahiũ maitũ magathiĩ magĩrĩire. Ĩĩ nĩguo. Na tũgacokeria ngatho andũ aya Saimo tondũ makoretwo tũtwaranĩte wega o ta ũrĩa ngwĩraga. Gũtiagaga erĩ atatũ mena challenges no aingĩ ao nĩ matwĩraga ithuĩ rĩ tũnĩgĩte ga challenge haha no nĩ tũgũbanga ũũ no ũũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na koguo tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamacokeria mũno na nĩ tũmahoyagĩra mũno. Ĩĩ nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ Saimo rĩu twĩ kũndũ gũkũ. Ĩĩ. Kũndũ gũkũ tũragwĩta Kithioko Phase 8. Nĩguo. Na kũndũ gũkũ Saimo no tũkĩte rĩngĩ tondũ mũgũnda ũrĩa nĩ ithuĩ twendetie. Ĩĩ. Na kũndũ gũkũ Saimo o ta ũrĩa ngwĩraga tũrĩ o eneo itũ ya iria na ũkĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na rĩu nĩ ũrona ũrĩa gũthakarĩte. Nĩguo. Na kaingĩ o ta ũrĩa ngwĩraga mũgũnda ũyũ ndakũruta harĩa Nairobi. Nĩguo. Ngũrehaga ngakwĩra woe barabara ya Garissa Road. Wĩna ngari yaku kana wĩna matatũ. Ĩkũkinyia handũ hetagwo Matuu. Ĩĩ nĩguo. Wakinya Matuu rĩ akorwo wĩ matatũ-inĩ ndũgacuke. Nĩguo. No ũmenye nĩ wakuhĩrĩ. Nĩ wakuhĩrĩria. Ũthiĩ ndagĩka ciaku ingĩ 10. Nĩguo. Ũhĩtũke mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Thatha Hills. Thatha Hills. Na ũhĩtũke handũ twĩtaga Border Control Unit. Ĩĩ nĩguo. Icio nĩcio features iria nene mũno. Ũkinye center-inĩ ĩtagwo Kavenge. Kavenge. Ĩĩ. Kavenge nĩ gacenta kanini ke mbere ya ũgĩkinya Gĩthioko taũni ĩrĩa ngwĩraga ya Sirius. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Wakinya taũni-inĩ ya Gabenge rĩu okorwo wĩ matatũ-inĩ nĩ ũkumĩra hau. Ĩĩ nĩguo nĩguo. No okorwo ndũrĩ matatũ-inĩ wĩna ngari yaku rĩ woe rĩu guoko gwaku kwa ũrĩo. Ĩĩ nĩguo. Ũkũingĩra 1.5 kilometers. Nĩguo nĩguo. Wona waingĩra 1.5 kilometers wĩ mũgũnda. Nĩguo nĩguo. Kũndũ kũu Saimo rĩ ngwĩraga Kwĩ twĩ maĩ gũkũ. Maĩ mekuo. Ĩĩ. Gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area ĩno nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo. Aya marakire haha. Nĩguo. Na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona ona tarĩa nĩ arakire perimeter fence. Ĩĩ nĩguo. Thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre. Ĩĩ nĩguo. Maĩ magereirio haha Saimo. Thukuru wĩ haha. Nĩguo. O haha thutha hanini he cukuru mũnene. Okay. Na he center ĩ hau ũrĩ o hau. Oh. O haha ũhĩtũkaga barabara kau waikũrũka ũguo hena center. Nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ, nĩkĩ ũngĩnjĩra gũtirĩ? Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Wendaga wetherere o kaũndũ. Nĩkĩo ndĩrageria gwetherera. Gũtirĩ. Ngaga neighbors mekuo. Ĩĩ. Mũgũnda ũyũ ngakwĩra Saimo, Ĩĩ. ũngĩenda kũrĩma Nĩguo. nĩ ũrĩme. Rora mbembe. Ũngĩenda gwaka ũikare, nĩ ũgwaka ũikare. Nĩguo. Ũngĩenda gwaka go down, nĩ ũgwaka. Nĩguo. Kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ. Nĩ nĩguo. To gũtikĩrĩ na ngari ingĩ Irakĩhĩtũka haha. irathiĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. No na rĩngĩ mĩake wega ũka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. No ta ũrĩa ngwĩraga Saimo, kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ gũrai, atĩ nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũgaka. Nĩ ũgaka. Aca. Nĩguo. Nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, gũra Nĩguo. na wake. Nĩguo. Akorwo ndũrĩ na ũikaro, ndũkaigue atĩ wasiwasi. Ĩĩ nĩguo. Gũkũ gũka na ũikare Nĩguo, na nĩguo. wone indo iria ciothe ũkwenda. Very true. Nĩ ngwĩraga when it comes to services, ngakwĩra taũni ya Gabenge ĩ hau. No kũu tikuo kũgĩra cukari. Nĩguo. Cukari ũkũgĩra haha. Haha. Ĩ cukari maguta nĩ mathirire. Nĩguo. Ũkũgĩra o haha. Wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku, ũkũguthũka o haha Matu. Nĩguo. Ĩ Na kĩndũ Mwingi ĩrĩ kĩu o haha. ĩ na Mwingi. Ĩ kĩndũ kĩu kĩa goro. Ĩĩ nĩguo. Na ngakwĩra area ĩno gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa? Ũtangĩona. Ũtangĩona. Na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ, Nĩguo. kũrigicĩirio nĩ mataũni. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matu, twĩna taũni ya Gĩthioko, Gĩthioko. twĩna Mwingi, Mwingi. twĩna Gabati ya Gabati. mwena ũyũ. Nĩguo. Wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene. Very true. Na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ. Gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya Masinga. Ĩĩ nĩguo. Ĩrĩa maĩ marĩa twĩtaga tũmetaga atĩa? Macongea. Ĩĩ nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ, gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ. Ĩĩ nĩguo. Harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi. Ĩĩ nĩguo. Thukuru nĩndakwĩra ĩho. Koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Gũtarĩ. gũtarĩ. Nĩguo. Koguo tũkera andũ aya aitũ, mburoti ici nĩ irathiĩ. Ĩĩ nĩguo. Na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtirathi gũtironeka ũguo tondũ ta rĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma kũrĩma. Ĩĩ nĩguo. Rĩngĩ andũ marĩma nĩ maigaga rĩu tũtikwamba gwĩka Matikwamba atĩa. kwendia. Koguo tũkera mũndũ wĩ hau, ũkawĩke atĩa? Ũkawĩigithie na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ na indo icio indo iria tũkũheaga indo affordable. Ĩĩ nĩguo. Ũkũigua Kamori akiuga ũigue nĩ kĩndũ very affordable. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Koguo tũkamera me karibu mũno, na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩguo. Nĩ kũndũ ona ithuĩ tũ investĩte kuo, o ta ũrĩa ngwĩraga indo citũ ikĩrĩ o eneo ĩno no ingĩkorwo itarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, Ĩĩ nĩguo. no ikĩrĩ eneo-inĩ ĩno. Koguo nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega for investment. Ĩĩ O ta ũrĩa twameraga, ndakwĩra kuma rami tarmac Nĩguo. is 1.5 kilometers. Yes yes yes. No bara ĩno mbura ĩrĩa ĩrarĩte ĩkiura Saimo, he handũ wona twakwama. Hatirĩ handũ ona hatwakwama. Hatirĩ handũ. No no ũkona ngari nini atĩa no ĩgũka na ĩkinya thĩinĩ Harĩa wa ndona mũgũnda. he horu piũ nĩ handũ ndakinyanga maria haha. Ĩĩ, maria. Ĩĩ, ndakwĩra. Ĩĩ. Koguo tũkamera me karibu mũno, Ĩĩ. na tũkamera maigithie ona ihenya. Very true. Tondũ ta ũrĩa tũraiga rĩu ngwĩciria economy no ĩrathiĩ ĩgĩũkĩraga kidogo. Ĩĩ. Ona mũgũnda wa Kabati wiki nĩ mũthiru. Nĩguo. Ona ũyũ ndigwĩciria nĩ ũkũnina wiki ĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Ona Kamori arehe andũ gũkũ rĩ, mũgũnda ũcio nĩ weka atĩa? Nĩguo, nĩguo. Nĩ wathira. Rĩu tũmakera me karibu, Nĩguo. na tũkamahoera Ngai atĩ ona ũcio he handũ hatithĩtie, Ngai amũteithie Nĩguo. akorwo ana kĩndũ Nĩgetha tũigithie twĩ hamwe. Nĩguo. Yes. Asante sana director. Thank you nĩguo watarĩria. Na nĩ wega nĩ ũguo kĩaragĩria andũ aya by the way. Na nĩ nginya nĩ kũigua nĩ ũmahoyaga. Mũno. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩũkaga mahoya. Simon. Twĩ kamera-inĩ makĩone nĩ ma director nĩ amahoya. Na nĩ mwakĩigua kũndũ gũkũ ũrĩa gwĩ kwega by the way. Na kũndũ gũkũ nĩ tũtindaga tũkĩra andũ nĩ kwega mũno na kũrĩma makona tarĩ itherũ. No rĩu twĩna mũgũnda ta ũyũ haha tondũ nĩ season ya andũ kũhanda rĩ. Ngwĩciria nĩ marakĩona ũrĩa gũkũ kũhana. Nĩ kũndũ kwega mũno mũndũ angĩrĩma mbembe ũguo ciũkaga na ihenya mũno by the way. Kũndũ gũkũ mũndũ angĩenda kũrĩithia nĩ kũndũ kwega piũ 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 piũ. Na rĩu nĩ ngwenda Kamori atũhe mathogora ma kũndũ gũkũ na mũndũ hihi ũngĩkĩenda kũbuka kũgũra tũmenye ũrĩa angĩhota gũkinyĩra Tayari Lands and Housing. Nĩ ndacoka mwĩroreri wa Saimo KTV. Mũgũnda ũyũ tũrawĩta Kithioko Phase 8. Tũgatinia 50 by 100. Tũkendia na mathogora mega mũno Saimo K. Ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 160,000 mũgũnda na title peke yake. Peke yake 160,000. Icio nĩ Kenya shillings. Yes. Nake ũrĩa ũgũraga na installment, tugaga mũndũ wa installment nĩ ũrĩa ũbukaga na kuma 50,000. Ici ingĩ o mweri akarĩha kĩndũ kidogo kidogo, mĩeri 6 ĩgĩthira akarĩkia kũrĩha. Nake ekũgũra 180,000 peke yake. Peke yake. No 20,000 tu ongererwo. Yes. Na nĩ mũgũnda na title. Gũtirĩ mbia ingĩ tũgacoka gũkwĩra, gũtirĩ mbia cia site, gũtirĩ cia title. Mũndũ arĩha no title yake, atũhe document iria twĩtagia gĩbandĩ, gabica na KRA pin certificate. Mĩeri 2 ĩgĩthira ũgakorwo na title, ũgetĩrwo title yaku. Ndĩkĩmere wona video ĩno o ta ũrĩa twĩkaga Saimo, rĩu nĩ mamenyete. Wona video hũra thimũ 0715 99 9909. Tũgũtũmĩre map, ũthure kĩa gĩaku, tũkũhe account number, ũrĩhe, tũkũhe rĩthiti, tũkũhe sales agreement. Mĩeri 2 yathira tũgwĩtĩre title yaku. Nĩguo. Ĩni. Akorwo wĩ diaspora ũtũmĩrwo title yaku. Nake mũndũ wĩ gũkũ nĩ tũra encourage andũ mũno mũno Saimo. Mũndũ wĩ hau na wĩ available tũcerere ona ofici. Tũkoragwo Thika, Gatitũ, Mco Plaza building, twĩ third floor, room 302. Tũcerere. Nake mũndũ ũrĩa wĩ available nĩ atũnyite na namba ya thimũ, tũbangane, mũndũ oke site, ethurĩre kĩa gĩake na arĩhe, twambie thabarĩ. Nĩguo. Yes. Asante sana bwana Kamori. Na nĩ wakĩigua broti icio bei ĩyo nĩ very affordable kulingana na harĩa ũrenderio mũgũnda. Sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako. Kana ni baraka kana ni bahati. Bahati yako. So asanteni sana, mko karibu sana, nĩ twamunyita ũgeni na rĩu nĩ tũgũcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ũkĩ make sure wona video ĩno we mwĩroreri wakwa. Nĩ ndiakwĩra he mũndũ ũraugaga eterere mũico wa mweri. Rĩu oneno aga gweterera aga kwaga gũkamĩkora. Wakĩona video ĩno by the way, namba nĩ ĩyo 0715 999909. Make sure nĩ wahũra video na ihenya onakorwo wĩ kũnene ngwĩraga nĩ wega ũkauga ũtũmĩrwo map, ũtũmĩrwo ga video guo guo. Mĩaka ĩyo tũrutĩte wĩra haha rĩ, ndũngĩaga gũtwĩhoka kwaria ma na tũtirĩ ndũrĩ waigua atĩ mũndũ acomplainĩte akauga ĩ kambuni ya Tayari ĩrekire ũguo. Ona ũngĩona video ĩno ũkorwo atĩ ndũkũhota kwĩrehe mũthenya ũcio kana nĩ atĩa Kamori, mũndũ no abuke mũbange mũthenya wa site. Kaingĩ site nyonaga mũkaga Saturday, ũke wone mũgũnda na maũndũ marĩa mothe ũrona haha video-inĩ no mogakora gũkũ. So mko karibu sana, asanteni sana, thank you.